Ndakweithia mũthikĩrĩria wa Njũng'wa Diaspora Television, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Mũngai, mũmerekia wa Njũng'wa Diaspora Television. No hĩndĩ ĩngĩ ndakiuga nĩ ngũka tũkĩaranĩrie. Thiĩ na wega na tigwo na wega, ndĩmwĩraga itigiragia andũ makonana rĩngĩ, no mĩhang'o haha na harĩa hangĩ, na nĩ tũthiĩte wega, ngacokia ngatho mũno. Nĩ ndĩrona nĩ tũteng'eranĩtie mũno, ndĩ na ndagĩka 20 mũno ngũheo haha, hetwo haha nĩ Njũng'wa Diaspora, na ngakiuga nocio ngũkĩaria tondũ rĩu ndirakĩmenya ndigĩteng'era mũno, no nginya ngagĩthiĩ ũrĩa kũragĩthiĩ, tũtagĩka tũrĩa ndakĩheo ngagĩteng'era. Ĩni, na ngacokia ngatho, mwamũkĩre ngatho ciakwa mũno mũno mũno, nĩ inyuĩ mũtũhete subscriber cianyu, na makĩria mũno ona gũtwĩrorera na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, na mwena wa Facebook na kũrĩa kũngĩ, na ndĩracokia ngatho. Rĩu ndeng'erete mũno nĩ ũndũ nĩ hena kamwaki gakanu ndahuhĩte kabiringi kahinda karaihu mũno, kahinda ta ka mĩaka ĩigana ũna we, na ngakĩona rĩu ningĩ nĩ karokĩririo na ndĩrakena mũno nĩ kuona andũ a kũnyita mbaru, tondũ nĩ njũrĩte njugĩte mũndũ ehoere we mwene, mũndũ atige kũnyamario nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ atige gwĩtio indo nyingĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ mbũri ona hĩndĩ ya tene Gĩkũyũ ndahithagia mbũri kwĩ mũndũ ũtarĩ tondũ nĩ egũkĩrĩa mbũri ciaku. Maũndũ maya mothe mokĩte kũrĩ ahunjia aitũ, ahunjia rĩu nĩ mathirĩte na nĩ manĩkĩtwo mũno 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 mũno, na nĩ ndahuhĩte kabiringi kahinda karaihu mũno, na rĩu nganyitwo mbaru tondũ nao andũ nĩ metĩkĩrĩte kumbuthũka mũno na hinya mũingĩ mũno, nĩ ũndũ wa ũrĩa makĩnyamarĩtio nĩ ahunjia, na ndĩrakiuga onaniĩ nĩ ngũtonya oho ndikiuge nĩ ndahuhĩte kabiringi kahinda gathiangu mũno, na kabiringi kau nĩ kaiyũkirio nĩ andũ amwe na amwe manjĩtaga pastor, ngĩkĩmwĩra ndirĩ pastor tondũ rĩu ndikwenda gũtarwo ithabu rĩa gũkĩnyora andũ, na ngwenda we ũkũingĩra, we wona waingĩra ũthiĩ na ũtwangwo video ĩno nĩ rita rĩa mbere, ũtũhe subscribe yaku nĩgetha twagĩthiĩ na mbere na video ĩno na iria ingĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere, ũgakorwo hihi ĩgĩgũkinyĩra na ihenya mũno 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 mũno. Ũguo ũgĩtũhe subscribe yaku na ũhutie ka notification hau, ngwĩciria nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ mũndũ mũrathimĩku wega na njĩra ngindĩrĩku mũno. Tũthiĩte wega mũno, ngathiĩ ngĩcokagia ngatho, ũguo ngatho icio mũciamũkĩre nĩ cianyu mwena wa kũrĩa Kataro, Saudia, reke njuge reke wholesale mwena wa Gulf wothe, na tũkahutia nginya mwena wa Iraq, na nĩ tũthiĩte wega mũno, na nĩ ũndũ wa support yanyu na hihi ũrĩa mũtumĩte thutha na njĩra njega na binji citũ, na makĩria mũno gũtwathĩkĩra nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũshare nĩgetha hihi tũhorahorerie mwaki. Mwaki nĩ mũhiũ na nĩ mwakanu, na mwaki wakanire rĩu to moimire metetere, ndaigua ona gũkĩmanyuĩte nĩ magundũrĩtwo ũrĩa ndamagundũrĩte, no tondũ niĩ ndakĩaragia tondũ ndaikarĩte nao, na ũngĩkĩona hihi mamenya mũikari thambo gĩtina nake mũgĩkũyũ aigire nĩwe ũmenyaga kĩrĩa kĩrĩaga, nĩ ndakĩmamenyete, ndingĩakĩmatarũrire mũno, no nĩndaigĩte nĩ makĩrĩire andũ mũno, tondũ wathikĩrĩria andũ no kũrĩra mararĩra, no kugĩrĩria maraigĩrĩria mwena wa Gabu, na anga nĩkuo tũratoretio, na nĩ negenaga mũno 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 nĩ mwena wa Gabu always, gũtirĩ hĩndĩ ndakorwo nginya Facebook nginya YouTube ngĩaria na ndinegene mwena wa Gabu, tondũ mbeca iria monaga nĩ mbeca nini mũno. Rĩmwe ka for example kanini kana hinya tondũ ndĩrenda tũthiĩ tũteng'erete na ihenya, na wagĩa na kĩũria ũga comment hau, ndũkae kũ comment onokorwo nĩ pastor ũcio ũkũrĩte kana nũ, mũikie hau tu, na ona waga kũmũikia tũtikũmũgweta rĩu, no nĩ tũrĩkĩgĩa o toguo ũrona hihi gũkũ Amerika nĩ tũkĩrĩte na hinya mũno mũingĩ mũno, atumia me haha nĩ mokĩrĩte na hinya mũno, na ngamacokeria ngatho mũno, onao mangĩkĩona show ĩno yakwa mamenye ndamacokeria ngatho, na no ngũmacema hanini nĩgetha ndĩmakunye hanini. Na ũndũ ũyũ ndawarĩtie ta mĩaka 7 rĩu mĩhĩtũku, na nĩ ndarĩ na cambĩki nyingĩ mũno kuma Saudi Arabia, na hĩndĩ ĩyo matiagĩkoretwo marĩ na ũingĩ mũno, no nĩ makayaga mũno, na mũno hĩndĩ ĩyo ndakoragwo ngĩhutahutia mũno ũhoro wa kĩbamĩrĩ, na ngakĩhutia mapastor ũguo, ngaigua kũrĩ andũ mararĩra marehokete mapastor magamatũmĩra mbeca nĩgetha magĩakĩrwo, nĩgetha magũrĩrwo tũindo, tũmaũndũ twa mũthemba ta ũcio nĩ twakĩhĩtũkaga mũno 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 mũno, na makĩria mũno gũtirĩ ũndũ wekĩkaga. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ gwagĩthire na mbere na kũgĩa na mahinyĩrĩria maingĩ mũno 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 mũno, ũkona matindĩkire andũ, matindĩkire ũhoro mũnene mũno. Niĩ ndakinya gũkũ America ndakorirwo andũ makĩrĩra by the way, na makĩria mũno ona marĩra nani no ndakĩrĩrire hau, no bamĩrĩ ndĩkĩũragio, bamĩrĩ ya kũrĩria rĩu hau nĩ ũgũcoka ũkĩmenyerwo kwĩhithahitha, tondũ bamĩrĩ nayo nĩ kanyoni gakwa wĩhithahithe na mwana ndũkĩrĩ wakwa, ĩyo nĩ kawaida. Rĩu ĩyo no nginya wĩhithahithe na no nginya ũmuramurwo hihi gũgĩgakinya, tondũ nĩ mĩtigane ya maũndũ na nĩ mĩritũ mũno na mĩcũthĩrĩrie ya maũndũ. Kĩrĩa kĩritũ nĩ atĩ nĩ kũhoerwo, tũrenda gũka hau kiugo mahoya ma mbadia, mahoya ma mbadia, tondũ Ndanamwĩra mahinda maingĩ niĩ nderirwo kanitha-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kuo kanitha-inĩ ndĩ kĩmwana kĩnini tondũ ndigĩkũrĩire kanitha-inĩ atĩ ngagĩtuĩka mũthuri no nĩ ndĩrakĩhĩtũkĩire kuo ngĩgĩũka ũguo tondũ nĩ mũĩ mathĩna namo nĩ matindĩkaga mũndũ akahĩtũkĩra o handũ no hatikĩrĩ ihĩtia ndakĩhĩtĩtie na nĩ ndaikarĩte na ahunjia o toguo ndagweta hau kabere na ngakĩmamenya wega ũguo na mũhunjia nĩ agĩũka ona gũkũ nĩ ndĩmeraga we wĩ broker we nĩ ndĩmũĩ mwĩ broker iria cia Nyairobi tũmaũndũ ta tũu ũguo rĩu nĩ hĩndĩ magundũrĩtwo na nĩ agundũre haiya nĩ kũru na nĩ kũru nĩ kũru nĩ kũru tondũ mahoya no kũrĩhwo mararĩhwo na gũtirĩ ihoya rĩrakĩhinga mbeca ũkaneana igathira mũndũ no nyama ararĩa norete na ndarahota gũgĩthiĩ rĩu ndeto icio nĩ igundũrĩtwo na nĩ wega mũno magundũrwo na maheane rĩu moke metetere haha nĩgetha tũkĩmenye indo ciene magacokia rĩ na ikarĩhwo rĩ iria marĩte tondũ matikĩagĩte o kanyamũ marĩte kona mũciĩ nĩ wa thĩna mũndũ nĩ athĩna na makĩria inyuĩ atumia mũrĩ atindĩke mũno ũrathiĩ kũhoerwo nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ ona rĩngĩ haiya tũrakĩonire we mũtirakĩonire kabica karagĩte ndemba ya ngiri ũguo ka mũndũ ũgwĩtwo Johana tondũ ikĩrĩ kuo ũcio kwa kũgwetwo nĩ tũkĩrĩ na video icio ciothe cikĩrĩ gũkũ mtaa nĩ tũragĩciona ũrĩa iragĩthiĩ na nĩ twakĩigua nĩ mũkamate icio cina njikari twambe twere hau tondũ ona Johana ndarakĩbatarĩte tiga no ũndũ wa gũkĩanĩka mũndũ ũcio video nja ndagakorwo nĩ yacemetwo ũguo nĩ mamidia ndarabatarĩte gũgĩikio thĩinĩ tondũ no mũndũ wa gũgĩtwara oro hau na ti mwana nĩ mũndũ ũgĩkinyĩtie mĩaka yake ya gũkiumagara o harĩa angĩenda na gwĩka o ũrĩa angĩkĩenda na ndangĩkĩũrio thĩna no gũkĩmwanĩka we mwene agakĩruta video na agakĩmĩikia hau. Rĩu kũrĩa Saudi Arabia na bũrũri wa Kenya ta makai ona gũkũ rĩu ndĩramakire mũno nĩ gũkira andũ makirĩte nĩ ũrĩa maninĩtwo nĩ mapasta na thimũ ici ndiramenya na nĩ ndoraga ngaya ngakĩũria atĩrĩ mbeca kaĩ ciakiumire kũ na rĩngĩ nĩguo tũragĩka nĩ mbeca gũkũ na tũmathĩna ũguo twagĩtũikarĩra na ũkaigua nĩ tũikarĩrwo nĩ tũmathĩna ona ti kaba ũkĩhe mũndũ ũcio ũtarĩ na kaba kũhe mũndũ ũcio ũrenda mũtu mũndũ ũcio ũrenda mũtu e bata mũno tondũ rĩu mũndũ ũcio ũrenda kamũtu rĩ ũngĩmũhe ciringi 5 kana 10 rĩ ena ngatho no ũyũ wa mahoya ta imagine ndarĩ kĩndũ ndarĩ kĩndũ ona ndarĩ ngatho we arenda o gũkũrĩa ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda arenda o gũkũrĩa Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ arenda gũgĩkũrĩa nĩkĩ no gũcũria ndĩracũria haha hihi ũrĩa kũragĩthiĩ na kũrora kana gũkĩrĩ na ka message kerũ kaingĩrĩte na ona ũngĩhĩtũkĩrwo nĩ message rĩ ndũmĩra message na nĩ tũkũthiĩ na mbere na gũcunguca andũ acio andũ acio nĩ macungucwo nĩ matangathwo biũ ndĩrekĩra hinya mũno mũno we ũrahota gũtangatha mũtangathe rĩu tondũ ihinda nĩ ikinyu kiumbutho kĩa kĩrĩa gĩkũrĩa kĩarĩire nyũmbũ kĩarĩire bunda gĩcokere nyũmbũ nĩguo mũgĩkũyũ oigaga tondũ andũ nĩ marĩirwo mũno Saudi Arabia nĩ tũrĩtwo mũno ciana na ikainũka nyingĩ igatuĩka nĩ ciakĩrwara na angĩ magakuĩra kũu na mathĩna maingĩ na andũ acio matirĩ hĩhĩ na gũcaya matirĩ na mũcayo we wathiĩ harĩa ũtungumani ũhoerwo na timu yake ndaũrikirie kũmwĩra atĩ nĩ andũ aya makoragwo na timu yao na ũkorwo na timu nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tũkũnia no tũrona campaign ĩgĩkwo mũndũ wothe ũreka campaign arĩ na tũkũnia tũkũnia nĩ andũ aya makoragwo makiuma magĩkorwo rĩu me among andũ acio yani nĩ amwe kũrĩa gĩcunjĩ gacunjĩ karĩa karoiguthũka rĩ nĩ amwe a gũkarũmarũma andũ acio megwĩtwo tũkũnia o rĩngĩ nĩ ngũmũmenyithia wega nĩo makoragwo makĩrehe tũmaũndũ nĩ ũrona marwo raini harĩa thutha atĩ rĩu nĩ mũhonania nĩ okire na rĩu agu na agu niĩ harĩa nyumĩte kanitha-inĩ harĩa thutha-inĩ ngwendaga kũmwĩra nĩ atĩ ndirĩ ndakora irĩhi ona mũthenya ũmwe rĩkĩrĩhwo ũndũ wĩgiĩ igongona rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ thĩinĩ wa kanitha ndirĩ ndakora kanitha ĩrĩ na biacara ĩrĩ biacara ya mũndũ atĩ ta rĩu tuonire kanitha haha ya Wanjiru Wanjiru ndĩmũĩ ndĩ mwanake onake ngwĩciria akĩrĩ mũirĩtu hĩndĩ ĩyo ona ndigwĩciria rĩmwe ngwĩciria no ona nĩ mũnini gũgĩkĩngĩra anyway no tondũ wa gũgĩkorwo hihi nĩagĩendete o kaũndũ kau ndĩmũĩ gatene mũno na nĩ ahonanagia kiuma kũhonania kũrũgama tũrũgano tũingĩ rĩu maũndũ maingĩ na nĩ wega tondũ .com kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ atĩ .com arĩa andũ ũrarutaga .com andũ a kuma mĩaka 1980s 80s 90s rĩu nĩ mokĩrĩte kũmenya nĩ marahenio na nĩ wega mũndũ amenye nĩ arahenio nĩgetha amenyerere mbeca yake gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũhoerwo nĩ mũndũ for example ta mũndũ angĩthiĩ pastor aingĩ mokaga akĩrwo ĩ rehei mabataro manyu haha inyuothe mũgakiumĩra na kũu kũmũtwarĩra ĩ niĩ anga ndĩrenda kũhanda mboga ici mĩrĩ anga 5 ũkaruta ngũnia 3 niĩ ndĩrenda wĩra wakwa ũnenehe niĩ ndĩrenda mũtoka tũrũgano tu mũgakĩrĩkia O we akariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ekũmwĩtĩte nĩgetha mwende ihoya rĩu amũhe. O tũkũnia tũrĩa tũgagĩũka na matangatho maya magĩtangathagwo ma kanitha, ĩ rĩu nĩ mũramenya nĩ mũthenya wa kũ appreciate pastor witũ na tũrũgano na nĩ arakĩenda ngari, rĩu nĩ tũkwenda tũbangane ngari agũrĩrwo. To hĩndĩ ĩyo makariganĩrwo nĩ mekũhoyagĩra andũ arĩa angĩ mone ngari. No ya pastor rĩ nĩ gũcangwo ĩrendwo ĩcangwo. Korwo ũtarĩ na mũtwe mwega we na tiguo kĩrumwo tiguo kũruma ndakũruma. Pastor acangĩrwo no we ũhoerwo. We ũrute mbeca ciaku ũgũrĩre pastor ngari no we akũhoere. Egũkũhoera mbeca ciume kũ na nĩ wamũne iria ciuma ciaku. Tũmaũndũ tũu nĩtuo tũrenda tumbuthũke na tumbuthũkĩte. Ona kũnyota nĩ ndĩraigua marakunda kamũcuba njohi ona ndĩrĩ yathũka nĩo mamĩthũkirie. Anyway, reke twambe tũtige kũrũa wayo tondũ ndĩrĩ hĩndĩ yathũka tondũ ona ĩrĩa yathondeketwo gana ya gariri ngwĩciria yarĩ gacohi ka bata. Gacohi kau karĩ ka bata mũno na ndĩciragia naniĩ gacohi kau ta karĩ ka mũhĩrĩga wa ngurario tondũ gagĩthondekirwo karĩa karĩ kamata biũ andũ magĩũka makĩnyua. No rĩu rĩ, ũru nĩ kwĩhitha na mũgakĩhitha ngurunga-inĩ ya kawara gaka gatiganĩte na mũndũ akaga kũheana ũhoro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ mapastor maitũ nĩ magundũrĩtwo na nĩ matarũrĩtwo biũ, nĩ manĩkĩtwo biũ, hatirĩ ũhoro wa kũhithahithwo atĩ gũtinda ũkĩhitha. We wamenya he kaũndũ wĩkĩtwo nĩ pastor, we thiĩ harĩa ceceni ĩrĩa, no ceceni cia Kenya nĩ ikĩrĩ na guoya ũcio itiretĩkĩra kwaria, no rĩu nĩ kũrĩ atumia makĩrutĩte ceceni njega na ngamĩhe gĩtĩo nĩ ũndũ nĩ maranyitire mbaru mĩaka ta ĩtandatũ. Nĩ njũĩ mũndũ ũthiaga na mbere na gũthikĩrĩria show yakwa ona ona ta mwaka ũmwe mũthiru nĩ njarĩtie show icio mũno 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 ndĩrĩ o haha ngoiga andũ manĩkwo biũ, na manĩkwo nĩ mekwanũrwo, manĩkwo nĩ mekwanũrwo, na rĩu nĩ ngwĩciria nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩakwa gũkinyanĩra, andũ matige kũrĩo mbeca, andũ matige gũtunywo mbeca, andũ marekwo marute wĩra. Pastor nĩo mahunjagia atĩ gĩcunjĩ atĩ kĩgũta kiumwo irio gĩkue na rora inyuĩ tũraga oro hau na ndikĩũĩ kana hĩndĩ ĩyo mahunjagia o makoragwo makunĩkĩte. Icunjĩ cia ikũmi nĩ tũrĩkĩtie kũmenya ikoragwo ci cia bata ũrĩkũ, mũhothi ũkoragwo wĩ wa bata ũrĩkũ, gwahĩtanire hĩndĩ ĩrĩa kanitha yatuĩkire business. Kanitha yatuĩkire business ica ikuhĩ ti mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru no nĩ ta mĩaka 30 na kĩndũ kana tukiuge mĩaka 40 kuma 1980s rĩrĩa andũ mahotire kumagara ũkaigua mũndũ nĩ aheo kabisa ga gũcera London e pastor nĩ athiĩ America. Kanitha iria ciothe mũraigua ci Kenya gũtirĩ kanitha ĩtarĩ thĩinĩ wa diaspora. Oka America ciĩkuo, athiĩ Ngeretha ciĩkuo, tondũ mũndũ athiĩ aheagwo title ĩyo na akaheo support. Rĩu support ĩyo nĩ kuga kanitha ũcio ndangĩenda kũhe mũndũ ũrĩa wamenyaga gathiri kau hihi no tũkũnia tũrĩa ndĩmwĩrire, no aya angĩ othe mageragĩrio gacĩra matangĩmenya kana kũrathima kana kũrathiĩ atĩa. Nĩcoka kũrora rĩ, kanitha athuri nĩ maingatirwo, kanitha nĩ ciatũkana, nĩ ehera hau tondũ we arenda ũguo, tondũ nĩ agĩire na support yake, nĩ agĩire support na sponsor kuma bũrũri wa nja, na rĩu nĩ akĩanjĩrĩria kũgĩa na mbeca, ũkona rĩu ona twana nĩ tũretwo tũkahũrwo mbica tũgatũmwo, ciana iria arateithia, rĩu nginya magĩtũma thayũ wa ũteithio wa Africa ũthire thĩinĩ wa diaspora mwena wa London, America. Rĩu andũ othe arĩa mateithagia sponsor acio rĩu ũkona mũthũngũ atangĩũkĩra gwĩkĩra kaũndũ kana eka project yake, rĩu matirĩ mũndũ wĩhokagwo na ũmwe kuma gũkũ America, noguo magĩkire na twagĩkorete gũgĩthiĩ wega. Anyway, icio ticio nocio tũkiuma nacio, no ndiendaga gũcitema mũno tondũ rĩngĩ nĩ ũkũigua ũhoro ũcio ũgĩtura mũno wa gũkorwo mũndũ mũgima nĩ arega wĩra na okire wĩra-inĩ, angĩ ũkaigua mokire gũkũ America oka gũcera within no time ndarenda kũruta wĩra, agetha gakundi nĩ atuĩka pastor. Ũkarigwo marũa maya ma pastor kũrĩa marutagwo, niĩ ndirĩ ndahota kũmenya na tondũ andũ marakĩhoerwo gũgakĩa nĩ atuĩka pastor. Na kahinda kau ga tene niĩ ngĩkũra kana arĩa makĩhunjagia kwa ihinda rĩu makĩrĩ o na mĩaka kĩhĩri, nĩ makoragwo makĩgera tũ stage tũingĩ nĩgetha atuĩke nĩ etĩkĩrio kũrĩithia andũ, nĩ etĩkĩrio ti mũndũ mwaganu. Rĩu ũngĩtuĩria mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩthiru mũno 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 mũno, na kaũndũ kau ga kwĩrwo ũka ũkahoerwo nĩ wagire mwana nĩ ũkũgĩa mwana, ũkaigua hĩ gũthirwo na kũu nĩ kũgĩire gacagaca, pastor nĩ atunyanire mũtumia wene, onake nĩ oigire rĩu anga mũthuri nĩwe ũtarahota gũciaria nĩ egũciaria. Tũrũgano tũu tũkĩte tũtambũrũkĩte ũkaigua nĩ tũrũgano o harĩa ndathecaga ngatheca ngaga mũnyiti mbaru, ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitwo mbaru. Ngagĩkwĩra we mũthikĩrĩria wakwa, we ũthikagĩrĩria, we ũnyamarĩtio nĩ mũndũ kana kĩndũ, kana hihi no mũhunjia ũcio ũrakũnyamaria na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, Ona ũtekũmũtangatha anjĩrĩria kũmenya jukumu nĩ yaku we mwene kwĩneana kwĩ Ngai, kũhoya mahoya kwĩ Ngai. Mũndũ ũtagerete kaũndũ-inĩ hihi no one ta arerwo ũru, no mũndũ ũgerete tũmathĩna-inĩ na ndagerete tũrũgano-inĩ ta tũu, niĩ njaragia na ciakwa tondũ niĩ ndiagerire mahoya-inĩ. Ndakoretwo na andũ acio othe hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna, na nĩ ta mĩaka rĩu 20 ĩrathiĩ gũthira. Ũguo ti hĩndĩ moka, mokire tene, no ũngĩaigire kahinda kau, andũ matiĩtĩkagĩra kana mationaga ũguo ũraiga, gwatuĩka atĩ nĩ ũrorota ndungata na ndĩkĩorotagwo. Niĩ ndaciorotire kuma o gatene tondũ ndiakĩrĩ na guoya ũcio wa kũmorota tondũ nĩ ndarĩkĩtie kũmagundũra. Ti hĩndĩ niĩ ndamagundũra, aca, niĩ ndamagundũrire tene na ndoka gũkũ Amerika ngĩikaikara nĩ ũndũ wa kũmagundũra. Ngĩgĩa na channel ĩno ya Njũng'wa Diaspora Television, ngĩanjĩrĩria kwaria ndeto icio, ngĩkaĩra mũno andũ a kũrĩa Saudia hĩndĩ ĩno matua gũthiĩ, ngaigua no kũrathũka, tũkarangia nao, ngakĩmera ũguo na makanjokeria ngatho. Tũmaũndũ tũgĩthiĩ ũguo nao nĩ mũĩ maũndũ makĩrĩ o mĩtiganĩre na mĩonere ya maũndũ nĩ ĩkĩrĩ o tofauti, magagĩikio ngono, magaikio ngono tondũ no gũtirĩ mũndũ mũrĩithi ũremagwo nĩ ũrĩa gũgĩthiĩ, na nĩũĩ mũhĩti wa ngari nĩ ũrĩa ũtakĩrĩ ho. Ithuĩ ona twahĩtĩra kũnene ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩũĩ nĩ egũkĩnyitia. Ngagĩkena mũno, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte kwanĩka andũ aya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ ũhĩtũkĩire kaũndũ-inĩ ta kau na nĩ ũraigua nĩma tũthendi nĩ twanyorirwo, kũndũ ũcio nĩ wekĩkire na nĩ watunyirwo mbia ciaku nĩ ciathiĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno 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 mararĩra, ũkaigua mamirioni ma mbeca nĩ mathire ona gũkũ Amerika, ona ta atumia acio mena ceceni ndĩraigua makiuga ai nĩ gũikarĩrwo, magĩetĩkĩra kuga rĩu nĩ gũthũkire rĩ, githĩ ti gũgĩikarĩrwo? Ona gũkũ no gũikarĩrwo hanini rĩu, no rĩu ndwaigua rĩu gũikarĩrwo na tũciringi tũtano tũtandatũ atĩ nĩ wahotha tũgakĩrĩo tu, tũtikĩrĩ mbara. No ndũkere mũndũ nĩ ũgũthiĩ kũmũgũrĩra kĩndũ, ndũkangũhoere nĩgetha ũtonge, ũkana kĩgongona, ũkana ngiri 50 nĩgetha ũtwĩke atĩa tũrũgano tũu. Rĩu maũndũ mothe matuĩkĩte thogora, nginya gũthika mũndũ nĩ thogora, na mũndũ ũcio ndathiĩ gũthũkũma atĩ no nginya arĩhwo ngiri 100, no nginya arĩhwo ngiri mĩrongo, ongorwo nĩ ũhiki. Niĩ maũndũ macio ndiakorete tondũ ona ndiũĩ thĩna ũyũ woimire kũ wa andũ, ndimenyaga marĩhi maya moimire kũ. Macio niĩ mothe ndiũĩ kũrĩa moimire, ona ndi ona ngeragia gwĩciria ndihotaga kũmenya moimire kũ. Atĩ mũndũ no nginya ũthiĩ atĩ ũtangĩthikwo nĩ pastor, atĩ rĩu ũkwaga gũkinya kaĩ arĩa makuire makĩrũĩra bũrũri nĩ kũra morire. Just ask yourself, wĩyũrie we mwene. Arĩa marũagĩra bũrũri rĩ na nĩ makuire rĩ, andũ acio nĩ kũra morire. Tondũ wetio ngiri 50, wetio atĩ oka no arĩire ngũkũ na arĩa angĩ mararĩa gĩtheri, nĩ mũndũ tawe. Hatirĩ kĩndũ ekuga, just take Bible ũthome. Wone nginya mahĩtia mao, wone na nĩkĩo ndamwĩrire moire Bible ta nobo, magĩthoma wega kĩnobo, ta rĩu ũngĩthoma kanobo kana ũthome kabuku kamwe ũkoragwo ũihũrĩtie mũtwe na mbuku ĩyo yothe yandĩkĩtwo nĩ andũ. Ũmenye nĩ thikangagĩrĩria tũmaũndũ na tũkĩhenio no nginya ũkamenya ũkĩhenio. Gwĩ ciũria nyingĩ mũno ũngĩũria cia Bible, ingĩ ciroimbũrwo, ingĩ itiroimbũrwo, ingĩ nĩ cia maheni. O Bible ĩna maheni maingĩ mũno mahĩtũkĩire tondũ ndĩarũngĩkire, tondũ o Bible ĩyo yandĩkĩtwo athuri acio ũiguaga 70 no marĩ o mũndũ na wendi wake wa ũrĩa ekwenda yandĩkwo, tondũ nĩ ũgĩ watindĩkanaga hau ũrĩa mũndũ ekũruta ũjeuri wake na kĩ. Rĩu ona kũmwe kwarũgĩrwo gwekĩrwo gatikirĩ, rĩu ũgagĩkoraga kũrĩ o kĩndũ kĩhĩtũkire. Kũrĩ o kĩndũ kĩahĩtũkĩra hau na rĩngĩ ndũnakĩmenya. Ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria. Hau ndirariganĩrwo tondũ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũhe ceceni ĩno hinya mũingĩ. Na tũgakiuga atĩrĩrĩ, we wĩ hau ũingĩre na ũcomment kaũndũ, na ũngĩkora karũgano gaka we comment, tondũ nĩ kwĩ hĩndĩ tũgũcambũranĩra na inyuĩ twĩ kũu Kenya, nĩgetha njigue andũ erĩ kana atatũ arĩa ngũmathia twarie nao, o mũndũ harĩa angĩkorwo arĩ, ongorwo e Saudi Arabia, ongorwo e ha, nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria nao nĩgetha matũhe ũhoro ũyũ, tondũ ngũhetwo ndagĩka ta 40 ndĩrona irorete gũthira, na no nginya ngĩtũmĩkĩre ceceni kũringana na kawĩra ndakĩheo. Mũndũ nĩ ndagĩkĩragia gũthiaga na mathaa, nawe harĩa ũkĩrĩ, na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ ndona bũrũri witũ wa Kenya kuma thaa 3 na nĩ cikĩrũgarũgĩte hanini, rĩu nĩ 3:30, na nĩ njũĩ no mũgũthiĩ mũthikĩrĩirie na mũmenye ũguo twarĩkanĩra. Ongorwo ndũkĩrĩ wagĩkĩrĩria video yaku rita rĩa mbere, tũhe subscribe yaku nĩgetha hihi o twekĩra video na iria ingĩ irekĩrwo nginya bũrũri wa Kenya tũkĩrĩ kuo, rĩu ĩgagĩkorwo ĩgĩgũkinyĩra na ũgakorwo ũgĩcokia kĩũria no kĩũria, na kĩũria gĩtiohanagĩrwo, nĩguo ndĩmwĩra kĩũria gĩtiohanagĩrwo, ũria kĩũria nĩkĩohanagĩrwo. Nĩkĩo ũrona maũndũ maingĩ mahĩngĩkĩte, nĩ gũkorwo mũndũ ona akiumagara ndanamba kuona mũratawe kana mũndũ mũkuhĩrĩirie amũrie kĩũria. Na nĩkĩo Gĩkũyũ na tene kĩoigaga nũ mũtio mũtwaranaga nake ũtagũtũraga ndũgĩra. Ndũgĩra nĩ kũria kaũndũ kana ũndũ hihi ndũkahĩtane mwĩna mũndũ, tondũ ũngĩona mũgĩtwarana na mũndũ ũtarũkĩrwo nĩ gacati, ta menya ka mbere gathire na ga kerĩ wanjĩrĩrie gwĩkĩra gakara kagarũragwo, ũmenye wĩ handũ horu. Na nĩguo mapastor mekaga, tondũ pastor ona egũka gwaku ona wĩ wa njogoo ĩmwe nĩwe arenda rĩ, we ũikare wĩ empty. Rĩu agĩikara wĩ empty, ningĩ rũciũ agathiĩ kũrĩa kũngĩ. Rĩu we oigaga o ndungata ĩkĩrorwo, ndiũĩ kana we nĩakĩroranaga kũu, ũcio ti thĩna wakwa tondũ ndikwenda ndore, no nĩ matigane na andũ na nĩngwenda mathiĩ na mbere na kwanĩkwo, na nĩngwĩtĩkĩra oro na niĩ ngwĩbatara. Namba yakwa ya thimũ nĩ 2 0 5 2 4 0 5 9 4 6. Namba yakwa nĩ 2 0 5 2 4 0 5 9 86 na nĩ ũgũtũnyitia. Ĩyo ndamũhe na Gĩkũyũ tondũ no tũthiĩte wega, na nĩgetha hihi na ndũkahũre we text ka message na njĩra ĩrĩa ũgũ-text nako, nĩgetha ũnjĩre ũrĩa ũkwenda tũthiĩ na mbere tũkunyakunyane. Angĩkorwo nĩ wĩ handũ hega, ũkorwo wĩ gũkũ America, ongorwo wĩ Ngeretha, ongorwo wĩ Saudi Arabia, nĩ ũkwenda tũthiĩ na mbere na kwanĩka andũ, ũkanjĩra tũkagĩa na time ĩrĩa tũkwĩrana, ũgagĩũka tũkaheana karũgano kau. O ta ũguo ceceni icio ci gũkũ America citigeretie kũnyitĩrĩra andũ a gwitũ a Kenya, na nĩgetha andũ acio matige kwagana rĩngĩ, na nĩgetha ciĩko icio cithire na andũ manjĩrĩrie kũruta wĩra ta andũ, na mbeca cia mũndũ ongorwo ena ngiri yake ĩmwe kana igĩrĩ ikahota kũmũteithia na mbere makĩria. Mwĩtĩkĩre kwĩhoera, Gĩkũyũ gĩcoke harĩa kĩahoyaga tene wa tene, tondũ mahoyagĩra mũgumo-inĩ na mũndũ ahoyaga na njĩra yake na gwĩtia kĩrathimo kwĩ Ngai, Ngai wa Kĩrĩnyaga na kĩrĩ mbirũ na makahoya na makiuga gũtuĩke guo, na gũtirĩ mũtambũrũka wa mahoya atĩ nĩ ũgũthiĩ kũhoerwo na kũu ũgĩe mwana, nĩ ũgũthiĩ kũhoerwo na kũu ũtonge. Ũtonga nĩ wa Ngai, ona ũngĩhoerwo nũ gũtirĩ ũtonga no akuire indo ciaku, na nĩwona nĩ indo ciaku. Na mĩkora yatwĩrĩte ĩrĩ kuo na nginya hĩndĩ ya tu ya Nuhu nĩ mũkĩũĩ nginya ona Kaisa na au na arĩa angĩ ona kamũndũ gegwĩtwo Juda nĩ gũkĩona no gekwenda Jesu thendi 30. Ũguo gũtirĩ ũndũ mũtoĩ ũhĩtũkagĩra o maitho-inĩ manyu, warĩ kuo nĩ gũcokanĩra ũcokanagĩra. Ũguo nĩ ũndũ wa mahinda kũndengeria mũno, no ngatho ndagĩthiĩ na mbere na gũcokia na mũciamũkĩre mũno. Nawe ũtatũhete subscribe yaku, ũthiĩ na mbere na gũtũ-subscribe na ũkahutia ka notification nĩgetha hihi ũgagĩkorwo ũkĩrĩ wa mbere kuona video ũmwe na arĩa angĩ. We pastor ũkwenda hihi kwĩcokeria kana kũria kĩũria we ũtahenanagia na no wende kwaria haha kana ũndũ wĩgiĩ mapastor, kana wende kuga ũndũ ũcio ũraria nĩ wa ma kana ti wa ma, na kana nĩ ũkũwĩkĩra mũkonde na gĩtũmi kĩa kũwĩkĩra mũkonde nĩ kĩ, no twagĩkũheana kanamba gaitũ gakĩrĩ hau, na ithuĩ tũtiretigĩra o harĩa ũngĩkorwo rĩ, no tũgũkwamũkĩra na tũgĩe na kĩhinda kĩega hihi angĩkorwo nĩ tũkũingĩra online na tũhe andũ ũhoro na makĩigue, na nĩgetha nao magĩkorwo hihi makĩrĩ na njĩra ya mũtaratara ũngĩ, na mũndũ akĩmenye eha na aikarĩte ha na akinyĩte ha na atunyĩtwo nginya ha na kũrũgamĩra ha, na nĩgetha oe ikinya rĩu rĩngĩ. Niĩ nguga mũrathimwo mũno, na o ta ũrĩa ndĩmwĩraga thiĩ na wega na tigwo na wega, itigiragia andũ makonana rĩngĩ. Niĩ ngũkinyia hau na njuge Ngai wa muoyo amũrathime mũno. We ũtwĩroragĩra oro mũthenya, Ngai akũrathime. Share video ĩno, share na hinya mũingĩ mũno, na ũngĩkĩbatara comment hau, na comment nĩ iteithagia mũno tondũ nĩ ngũmenya ngĩcoka kana hĩndĩ ĩrĩa ngũcoka, kana we ũrenda no ũremwo nĩ kũhũrĩra no comment na ũheane namba yaku hau, na no menye ũrĩa ingĩgũkinyĩra na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ mũkũrathimwo. Rathimwoi nĩ Ngai o harĩa mũrĩ, na indo irorwo mũno, mũtikahithie indo, tigai kũhithia mbũri kũrĩ arĩa matarĩ, nĩ ikũrĩo, ũgetĩrwo rũa, na nĩ nyama nĩ ciarĩirwo rũa nĩ ũgũkĩrĩa, ndwĩyũrie hau. Thengiũ.